ceceni ya Inooro TV. Yes, kwero terusine. Nikwega muno kama ukuhana tia. Gotire na uru. Yes. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wathigeshwe ni kamera Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Na woka goko gekoyo inere. Ukamera Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na magacokia hende ciothe. Ngai ni mwega. Thengio muno ni muthenya mwega uyu wa gatatu mweri 13 mweri wa kenda mwaka no uria wa 2023. Gatheti ya Daily Nation erauga Ruto at 1. Twina kiugo kio muthi. Kiugo twina kiugo na ne andu ngi muno matumite. No ngwe kirio kinyire exactly at 6. Kia mundu gitwo Koplo Ben Jiraine. Koplo Ben Jiraine aratwira atiriri. Tome thimo 12 kamuhari 13 kamuhari ka 2. Ile raiga ati mundu wa miario miega ni ariagira miario ino yake. Indi mundu mungumania endaga oharo. Ati mundu wa miario miega ariagira miario iyo yake indi mundu mungumania endaga oharo. Ucio ni Koplo Ben Jiraine watumira kiugo gitu kire gikumaga thimo 13 kamuhari ka 2. Yes, gatheti kaiga atia erauga Ruto at 1. Gatheti ya Daily Nation ni mwaka umwe muthenya ta wa muthi mwaka muthiru niguo President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua mehitithirio kuria kiharo-ini kia Kasarani na Dr. William Ruto agituika president wa gatano wa bururi wa Kenya. Niguo gatheti iratwira nieranire maingi na marieranire ni ahingetie mamwe. No mundu gwitwo minister munene Musalia Mudavadi arauga president ni ahotete kuhingia maingi na no arathie na mbere na kuhingia. No a Kenya amwe morio ri marauga uturo nduri urahutha uturo no muritu. Kwa ndu metagwo Infotrack marekire kura ya mawoni maroragia ndu murona atia wira wa president na wira wa deputy president. Marera Infotrack ati president ilio tukumuhe 55% hari igana cia wira uria arutete. Deputy president na kemara muhe 47%. Minister uria rone korutete wira muno ri thirikari neno ya Kenya Kwanza ni Kithure Kindiki uria uraheirwo 59%. Aya no a Kenya aigire ta 65% maroiga ati hau arora mararo andu giciji kia 66 kana a Kenya atandatu kana tuge Kenya mugwanja hari 10 marauga atiriri. Thirikari ya Kenya Kwanza ni yathie kurora horo wa thogora wa muturire. Kana rising cost of living should be prioritized by the Kenya Kwanza government. Naguo. Yes. Haya madagitari marauga ni mekugoma tondu marauga thibitari cia muingi itire na riri. Thibitari cia muingi ihana kigigi. Akorwo ni aruti wira gutire, akorwo ni dawa gutire, akorwo ni iria cibataranagia thibitari gutire. Riu ni marutite mukana na makauga me serious ritariri. Marauga komeri etatu iroka maga gukorwo maundu ma thibitari cia muingi maroretwo ndagitari hatiri undu ungi tiga kugoma mekugoma. Haya undu ungi wikiriwo gatheti neno ni uhoro wa kuria kambi ya Raila Odinga. Kambi ya Raila Odinga gutiramenya kanike kiraria kingi. Ni aretete mucemanio wa hinahi wa tweta crisis wa gucokaniria nyumba yake muthenya wa ira. Na kuratika ni kwena miario rahehanirwo eno ndira imira biu ati mwana wa thirikari ni urageria kuitiriria mai mahehu miario ira ya wiguithanio tonatana ni kwari kwaranirio muthenya wa Friday na gutiaririo na gwatuika yani andu amwe wa Azimio makona atiriri ta thirikari ire kururia na nikikureta ni tomucamani na kurega ni mekwanira itua ria muthenya wa muthi itua ria rikwagagia bururi. Haya The Standard erauga ditimurano na mbara iria cire thiini wa UDA kana thiini wa Kenya Kwanza. Muroto wa President William Ruto wari
kiama kia UDA kioneki giake kiari giko gikiama kinene muno kiama gigucokaniriria bururi wothe no ni gukiri ciama ingi nini iria ciregete guthira nigetha cikorwo ciri thiini wa UDA rukura tukakwina haro icio thiini wa UDA kana thiini wa Kenya Kwanza niguo ngatheti ino irauga kana tiguo irauga niguo irauga na gwituka maundu mau nimego president arekora komwe ratwira athiete kuruta Kajiado ni ahotete kuoya andu na magajia gucoka mwena wake marari mwena wa Azimio no gwake thiini kwina haro cia tondu taru aigite ciama ciothe iria nini ciikunje ciothe cingira UDA ciama ing'ang'etie na ikarega undu ucio ungi niguo undu ucio ungi ni ngatheti ino guturingithaniria wathani wa president ya tatu president Moi Kibaki president Uhuru Kenyatta na president William Ruto niguo marageria guturingithaniria riu president mwaka wa mbere mekire atia ucio wa njira yes mwaka wa mbere wa Kibaki kwekirwo atia mwaka wa mbere wa Uhuru gwekirwo atia na mwaka umwe wa mbere wa Ruto ekite atia president undu ucio ngini wi haha na ni ndona ni tukukorwo na kandi njeru riu ya kibandi tigerere ya huduma number ni uko na kandi njeru yeto Maisha card Maisha number Maisha number ri igukorwo iri heagwo kana gaciaro kari heagwo Maisha number gagatura nayo nginya mundu ucio agakua gucenta ntore gukogwiko kuri America macio nituko tukirora ni atia koguo huduma number ni iguthira heo Maisha number no mwana namba iri kuheo ndigacenjia nginya agakua kuringana na uria ndirero haha ni ati ithaa ria thaa 1:30 twarikia kumuramura magatheti tugukorwo tugithie wendia-ini wa migunda niguo twina Martin Kamau wa Farmhold Ventures nawe na ni thaa ria thaigire tugukorwo na mundu gitwo etagwo Wathuo hiyo ne hiyo wa kuria Karura niguo asante karibu sana mwiroreri ongera kwa ni na bite SMS uko thini wa studio ni igire inya 224888 na no warie na ithio kugera Facebook page ya Inooro TV kana page yakwa Njoroge wa Githĩnji ni tukwaraniria nigetha tukirore ni atia kuragiria bururi-ini niwega muno ni undu wa guthi na mbere gwikarania na ithire ke guthomere mohoro maito na njira nguhima ithaa riri ria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji muthiini wa mweri uyu thirikari ni kurugoria uheani wa ifande njeru iretwo Maisha number itemini ria kweheria ifande iria cietagwo huduma number iria ciarutitwo ni thirikari ya hau kabere o hamwe na ifande iria ingi muingi ukoretwo nacio mubango-ini uyu mwana aciarwo ariheagwo namba yake kiumbe iria gutura nayo nginyagia muthia wa uturo wake na oho thirikari iri koragwo na register imwe tu ya muingi wothe wa bururi Harun Njoroge wa Maina ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria Kamiti ya andiki akaru atano matongoretio ni mwandiki mukaru wa wandikithia wa andu na thama Julius Bitok ni hetukitie mendekithia ma gucenjia ifande cia muingi wa bururi kuma kibande kia ruciaro rwa keri kinyagia kia ruciaro rwa gatatu kiria kiretwo Maisha number na nigi guteaniria ifande ciothe kinyagia kiria kiriga kuheo muingi kia huduma number. We are not going back to the public to ask for biometrics. In this Maisha number, we are using the existing databases. We'll have a transition period, which will be like 2 to 3 years, to be able to transit into the new number. For those people who are applying for replacements, we have about 1.5 million replacements of cards every year. Those new replacements will now be in form of the Maisha card. And for new registrations, we have about 1.5 million again. And we are saying for those new registrations, for anybody turning 18, as from the end of this month, they'll be issued with a Maisha card. Mubango uyu uria ukarugorio tariki 29 mweri uyu ni President William Ruto ni wa gutungania maundu mothe ma o Mukenya makorwo mari namba-ini imwe iria iretwo Maisha number. Namba ino imwe niwe irihuthikaga hari mundu o wothe nduribataraga kuoya waciarwo kuoya birth certificate na namba tofauti waheo kibandi ukoya namba tofauti wathi thukuru university ukaheo namba ya admission tofauti wandikwo wira ukaheo namba tofauti riu mundu ari huthagira namba o imwe hari maundu make mothe. Ona mwana aciarwo riu ariheagwo namba yake mwanya ya kumukũrana iria iretwo UPI. UPI irugamirire unique personal identifier. Riu ino ni namba iria mundu aciarwo Kenya aheagwo birth certificate
na birth certificate iyo ni koragwo na namba. Riu handu ha namba iyo ya birth certificate ureheagwo namba iyo ya UPI. Namba iyo gaikara nayo nginya ugakinyia miaka 18. O namba iyo iga translate to Maisha number nigetha ukamihuthira muturire-ini waku wothe. Na namba iyo iguthi uguo hari maundu maria mothe ugwika na nginya riria watuika wa kuhuruka uria mundu aheagwo death certificate na igakorwo na namba yayo. Riu nayo death certificate irikoragwo ona namba oyo. Uguo ni namba imwe kuma guciarwo nginya kuhuruka kwa mundu. Ni mubango thirikari irauga uguteithia kuhuthiria muingi muturire na kuheithia motungata ma thirikari na ihenya. Na tunasema kwamba watu ambao wataki kutembea na kadi wanaweza kuwa na ID yao kwa simu, na tumehakikisha kwamba hiyo ID imeweza kumeet hiyo standards ya ICAO, ili international standard. Wandikithania wa huduma namba wahuthirire ciringi bilioni 10 ugicoka ukihaguka, na riu uyu utanyitwo kuhuthira ciringi bilioni 1. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Niwega muno Harun Njoroge wa Maina. Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki ni arutire mukana maabitha a borithi na awathani wa matura aria maragagia muingi na njira ya gwitia mahaki. Akiaria ari kaunti ya Kajiado hindi ya kuhumba matonyo ma wathani DCC mweru wa sub county jero ya Elang'ata UAS. Kindiki augete kuri maabitha aingi a borithi aria maraiga miturire yao hatikaine makigitira na gutungatira bururi riri kuri na gikundi kia maabitha anini aria marahaka ruhonge rwa borithi Daka. Kindiki augete ati maabitha aria mekuhingicana na watho matikwirisha gutacukirio ikinya. Lakini vile vile kuna wachache baina yetu ambao wanatuharibia sifa. Wanaenda kuumiza wananchi. Wewe umevaa uniform ya serikali ya Kenya, unaenda kusimama kwa barabara kuitisha hongo kutoka kwa mtu maskini ambaye anasumbuka kusaidia familia yake. Mwisho wa mwezi uko na mshahara. Wewe uko na mshahara, haijalishi ni mshahara kiasi gani, uko na at least something. Huyo mwananchi hana mbele hana nyuma. Ni mama, labda ni mjane, labda ni mtoto yatima, labda ni kijana wa bodaboda. Na wewe mtu mzima, afisa wa serikali, uko pale, uko barabarani pale na unanyanyasa mwananchi. Kiama kila kirugamirire thoguri ya cuma nguru guku bururi-ini kiugite wonjoria wao ni ugacirite na gikiro kinene kuma magathikiro mawatho meru ni thirikari. Nona kuri uguo ni monanitie kwaga kuiganira na mutugo wa kambuni ya utabia wa thitima wa kumagiritania na wanangi wa mitambo na waya cia thitima. Makimera handu ha gwika uguo metikire kunyitanira nao riria maundu ta maya moneka niguo kugikorwo na umwe wa ureka uguo akoerwo ikinya ria kiwatho. Giki ni kinirite maundu wa icio wa barabara totally. Ona ithuĩ officers yaitu nio makoretwo makiheana information kwa borithi andu aria marakorwo mena indo njega. Ni tukoretwo tugika inspection thiini wa dealership ciothe incognito ciothe cia Kenya. Tukoretwo tukiena micemanio na dealers yothe ya Kenya. Koguo industry ni kwetwe kihinguka. No Kenya Power orocine ni tuyirwo orocine andu athikirefu na mato hakire ndoro kinya mundu wothe ginya kana kanini ungikoria muicino Kenya no gagukwira ni mundu athikirefu. Turageria muno kuhinga mianya yothe no uria mariraga mwaka muthiru uria mariraga miaka 10 mithiru noguo mararira no muthi kuonania ithuĩ tutiri undu twikite wira uria turutaga orucini wa ku make sure ati ni tureka maundu maria magiriire kwagiriria thuguri no itu ndikae gugacoka hau yari no gwira ni wira muritu na riu ni gwenda tabe tuikirie tugicokeria twina maingi muno tukuhaririirie ndugathi haraya ni turacoka thutha kahinda gatari kuraya. Tata Karina ni arakwihokete urugamirire uhiki uyu
no ambĩrĩirie gwĩka action maũndũ moru kũngĩthiĩ ũndũ arũgamio hiki niĩ ndingĩhota kumenya password ya thimũ yake nĩ ĩrĩkũ ngoretwo ngĩgeria na ndihotete nguma gũkũ atĩa rĩu ngũthiĩ naku rĩu gwĩka atĩa Yes, goko top kia twahitire ha uhoro wa zogorare kamoche leka na mukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only giri magana matatu ma 95 peke yake goko tore Joska Kagudo Road mugondo tuguturekeirie borehole na tugagutambiria mai okea tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe na kuojuja turengete thogora kinyagia 495,000 only na cici ciothe ni taito cia mugundo uyu tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria Tata Karina nĩ arakwĩhokete ũrũgamĩrĩre ũhiki ũyũ no ambĩrĩirie gwĩka action maũndũ moru kũngĩthiĩ ũndũ arũgamio hiki niĩ ndingĩhota kumenya password ya thimũ yake nĩ ĩrĩkũ ngoretwo ngĩgeria na ndihotete nguma gũkũ atĩa rĩu ngũthiĩ naku rĩu gwĩka atĩa Maisha jamana ndohio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete o muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini ni thande cia uriro wa wendo uturire mwana ko imamu wanyu na amutiga ku o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini ndumurano na ngahiha cia mĩciĩ nĩ ndogo riu ni ihinda rĩa gũtua ta actress na gĩtue fiu ũndũ ũngĩheo wĩra kwa thĩ sasa o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini wendo ngimenya mathĩna marĩa andũ arĩa ngimahĩtũkagĩra Rich Kideno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo Niwega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana kĩa Akenya kirauga atĩ bũrũri nĩ woete mwerekera mũru kumana na thogora mũritũ wa mũtũrĩre na wagi wa mawĩra kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya ũngania wa maonia ma mũingĩ ya Infotrack ĩrĩa ĩturanĩire Akenya mataiganĩire ũndũ ũmwe na ũtungata wa andũ ya maminista Professor Kithure Kindiki akĩrwo nĩ orutĩte wĩra kĩhinyo gũkĩra aruna ake aumĩtwo thutha nĩ President William Ruto mũnini wake Rigathi wa Gachagua akĩnyitĩrĩra namba 14 30% gave him a 1 to 4 rating. That is poor. Those who feel that Ruto has performed averagely, that's 5 to 6, were 40%. And those who felt that President Ruto has performed good, which is 7 to 8 in terms of rating, were 21%. And then those who think his performance has been exemplary, he has gotten a score of 8 to 9, were only 9%. So when you then get the consolidated mean for this, his average score in the first year is a C or 55%. Na riboti ĩyo ĩgiĩ ũhoro ũcio wa maoni ma mũingĩ nĩwe gũtũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩu arĩ thinacara ndagĩka 21 cia rũcinĩ ũrathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ mũndũ gĩtwo cha ũci wa ng'ondu kũrĩa USA
geithika muno na ndono rega ureganire tikania na Kamau hari araigete muthenya wa ira ati tell Kamau I agree with him 100%. We only need 15 to 20 counties, not 47. Twagire gucinyanyihia ti kuongerera maundu megukoro makio mauni ma andu oria turathi tuthiete Charles wa Sabasaba geithika muno urajira kuria Sabasaba mwe handu mukirorera tafari ya Inooro thengio muno na ugithire jeshi ya nduthi ya mwena ucio wothe utegucagurwo nao Mwalimu Weston ndakwira urajira mwena Kate Eston mweterire magatheti Mrs Maringa geithika muno rega warahurwo Joki Rice alikore Kitale na Mr and Mrs Culture Jogo na Mari wa Muini B no kaiga thayo na ugethire Mr Maringa Mrs Maringa Wanyeki atiriga itheka muno ndakwena urera iga muri na governor na Kamau ni ndona ni mwaroka gaitheka muno cio ni mundu gwitwo Wanyeki wa tamba ya kuria mukoro-ini. Asante sana na Saturday ndeci turoka hau Saturday ni turoka hau handu hetagwo Ngoru ni undu wa mundu gwitwo David Mambo gaitheka muno uri harike ya hungu. Haya mundu gwitwo Mwalimu Jago ni ndona message yaku na gutika ya kinya ijerere gaitheka muno ndona. Haya mundu ngirajira etagwo atia arajira etagwo Pamela Wainaina wikuria Karatina University ukaiga we tayari kana niwe mitambo-ini ndira guthi hada Facebook page ya Inooro page ya Njoroge wa Githinji nigetha hutia andu maiganona na ngwambia na mundu ugwitwo Esther Casto wikuria Naivasha geithika Maina wa Cherish Computers Joel Gioko geithika muno Ireri wa Shamata Purity Hambo Charity Jerry Maua Paul Mugai Food geithika muno wikuria Kandara muraiga kuraiga twi hamwe muno mundu ugwitwo Bro Favor Mkenya MC geithika mai mahio Kenya tawa mangu na enda kwendo raiga we mitambo-ini na mundu gwitwo Alice Githui urajira warahuro yo Anko ari kuria kuruta Kayumi Ole Kayumi Anko Ole Kayumi kuria Meru na andu a Meru ngamwira mugeni na Joke dekiria honi getha Joke negere Kamau nake ahutia andu maiganona getha tucoke na maria mari ngathiti-ini Kamau thengio muno ni twagithio ni mundu gwitwo riri mundu gwitwo Shiroka wa Kaido kare kuria Githurai 45 kuria arutire akawaru thioi no ni ku atuma message Christine Monenya Hururu aratwira tuge na muthenya murathime arata ake mundu cio ngi gutuma ndumiriri yake ni mundu gwitwo Dayuria Kai ni kiuria reyuria ni Zack Maina Dayuria Kai turehagwo namba njeru o thirikari ya cenjia kana hii niho keruheire ni kiuria areyuria eta mukenya etagwo Zack Maina ari kuria Naivasha thengio muno mundu gwitwo gitao Better Best ona we ndumiriri yaku no yoka kwitukira kawaru thie gwa 22488 Maisha wago igwa thika aragwa ni marahuka o wega toria mashati riri ajira ni wago igwa waigwa ginya mwena wa ma promoko mwana wana thutha gutirari na thitima kwa ihinda ria thiku ithano tera Maisha twire ka thitima ni iracokire twauga haya twire kwitukira 2248 Maisha wago igwa mundu gwitwo King'ori kamute-ini kia Ndutu arauga etereire kumuramura magatheti na wasalimia Kamau mkiwa na Njoro tumesalimika kama naomba utulete gogoyo huku Roysambu ni Njoro mekanika kuma Roysambu Njoro mekanika kuma Roysambu tajira ni ha togirehe gogoyo Roysambu niha hagikuwa andu matanyihire 10,000 Roysambu wajira niha hagikuwa andu matanyihire 10,000 Njoro mekanika kuma Roysambu nigakura considerate done haya kangethe wa kiogona tutitaraini eri kone Gaisha Njiro arauga Inooro rucine ni uhoro munene mundu gwitwo wa Muna kuma Kiburu Kirinyaga County mitambo-ini na ni akugeithia Njoroge ndageithika Mwangi James wa Ilasit arauga jambo salimia dada yetu Elizabeth akiwa Muthaiga na Salome dada yetu Elizabeth ukiwa Muthaiga na Salome mumesalimiwa na Mwangi James wa kutoka huko Ilasit dina mbere kana kana ndaika cigana mundu gwitwo Irongware TPC ri arenda kwarahura Mr Mugunyi na Mr Karagwa Muraya Mr Mugunyi na Mr Karagwa Muraya ni mwarahura rucine ni Irongo kuma kuria TPs Ngai amurathime muno ni John Kaguaba wa Washira ari kuria Mtwapa Gicua-ini na arauga Gicua-ini ni mokira mari na thayo muingi wa Ngai thengio muno John Kaguaba wa Washira na agiriria andu othe aria me Gicua-ini aria muikaraga kou na muthukumagira mwena ucio haya Kamau na Njoroge hebu uliza hao viongozi wa Bahu kuja huko huko ni huku sasa kwa Inooro vijana tunaweza pata aje kazi kwa county
Ande magiona wira tia kwa county. Okay. Arenda wira wa ndereba ni Maina kuma Mathioya. Mundu onaga atia wira wa ndereba kwa county niguo arenda tumuririe kuria atongoria aria moka guku ni Maina wa kuria Mathioya. Mathioya githe ndwagikona. Kuma Mau Summit ri ni twageithio ne gicuhi. Twageithika. Ndari na uru. Nake Githaiga arauga ni wa miaka 40 na wira uria arenda kwetherwo ni wira wa ndereba. Ena miaka 40 na arenda wira wa ndereba. Okay. Wira wa county no turemone kumucokere no atira turia atongoria itiguo. Atongoria mokanĩria meguka tukamuoria. Uria mundu angiona wira gwa county. Ikwandikana gwa atia county. Okay. Hau ngikiongerera ki hau gitogetereire no ucio nduri moko-ini maitu ni mutongoria okari tumuria mundu angienda wira gwa county ri angika ati ndero tombe twikirie Kamau to ni thina cana ndagika 28 tugicokeria turone na maria megatheti-ini no akorwo ndirahitio hanini tu ni kuri County Public Service Board akorwo ndirahitia na ndeciria niyo yandikanaga ndera turore the last word tuone the last word turahero ni mundu wa kuma bururi wa riri wa Luxembourg ati andu aria matamuvaga matimenyaga ka maguru mao ni mohe ugitinda wikarite thi handu ngimenya ka maguru maku ni mohererie handu those who do not move do not notice their chains aria matura handu hamwe kana mundu turaikarite handu hamwe ndangimenya ka nginya maguru make ni mohiru niguo itagwo the last word yuka gatheti-ini ya Business Daily na nyarete guthoma kaundu gaka muno at those who do not move do not notice their chains tugicokereria tugotukira maria mari gatheti-ini. Governor. Na waitress. Lea peke yake. Tafarira ya Ithagariene irathanduka thandi. Eyo mitugo we nayo. Ti miega. Aire tumekwenda kufundithia mitugo ta lea. Sorry. Nao mashabiki matitigitwo na thutha. Nitukenagio ni Ithaga ona turagia kurituka ri. No mwende makiria. Why is difficult try for us? Where's we? Tondå na gä thå ngå kä rä aragia rä ona mwana wa vanu ndangä hota gå kä aria no må mene na mwä gä ndegwa mapasa å cio nginya thura yake nyitanä na mafans magä tereta megiä rå gano rå rå makä nyuaga gacai kahiå gacamu thä-inä wa cai therå marenda kä mababas nä o mena mbia hihi gå karä kä rä ria atä a koguo ramenyire Nick hakuhĩ kũmenya mũbango waku nĩ mauve we ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciako aracokia mbeca na ti nyoneki ndegwa mbeca nĩ ekũmũraga nĩ mũru ũcio agacai ũyũ nĩ wagĩrire biũ rĩu we cambĩki mũrũmu wa Ithagariene wĩ mũbacĩrĩre Ithagariene rĩkaga mũno tondũ ũkaga gũtara andũ ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ oya mũndũ waku ũmwĩthambĩrie ũcoke ũmũhoere Ngai agĩe indo cia wanyona na gaka ũkamenya ndoka kũnyua cai hau hanyu nĩ tũcemanie ng'enda-inĩ cia biũ sasa tũterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa Ithagariene atĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ The big conversation kwambĩrĩria thinacera cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Tarora Rita rora maũndũ maya nĩ wamenya hũthĩrĩte mbeca cigana nĩ ũndũ wa ũhiki ũyũ nĩkĩ ũroka gũkũ gwakwa ũnyitithanĩtie nguo nĩkĩ ndagwĩka niĩ kiria kanua kau excuse me what. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. ciehanda thinacera cia hwaĩ-inĩ tũkoragwo na doctor's appointment
koguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona bata ũgathiĩ thibitarĩ nĩgetha maũndũ maya rĩ magathutukanio tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe iria tũkwenda ũmũthĩ nĩ iria twĩtaga ultrasound njĩra tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo tũkorwo tũgĩthomithia ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria mĩrĩre mĩega mĩrimũ ya mahĩndĩ mĩrimũ ya ngoro ona nginya kwaria nĩgetha ngoro citũ cithere nĩgetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete macicio matithũkagia maitho macicio nĩ magũteithĩrĩria ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120 nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe ũrabatara kũhingũrĩra television yaku William Samoei Ruto. Tumeanza kupiga break kuongezeka kwa gharama ya maisha. The next couple of months the dollars will come, the exchange rate will come below 120 shillings. Hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. As a country we can buy fuel in Kenya shillings. Wagatatu gaka tariki 13 wa kenda mwaka uyu guthurima mwaka umwe wa wathani wa President William Ruto. The big conversation kwambĩrĩria thinasara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia utuku thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Citizen Digital, Radio Citizen na Viusasa. Good. Choke tuthie ngathĩti-inĩ kana kwĩna atĩa? Tuthie ngathĩti twanjie na Daily Nation. Ile ratwĩra nĩ mwaka ũmwe ũmũthĩ kuma twagĩa na president wa gatano na nĩwe Dr. William Ruto. Nĩguo mehĩtithirio ũmũthĩ marĩ hamwe na mũnini wake Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na nĩ hagũkĩrĩ maũndũ marĩa makĩrĩire mũingĩ nĩgetha mũingĩ ũkĩmathure. Ngathĩti ĩrauga ciĩranĩro imwe nĩ mahingĩtie no andũ no magĩetereire kũhingĩrio icio ingĩ. Tũngĩthiĩ page 4 page 4 niho tũgũkora mũndũ ũretwo Infotrack. Infotrack onganagia maoni ma mũingĩ arĩ kũriũnga bũrũri ũyũ akĩũragia andũ mũrona atĩa wathani wa mwaka ũmwe wa President William Ruto. Andũ a Nairobi 61% maraugire atĩa? Andũ a Nairobi maraiga matirona bũrũri ũgĩthiĩ na njĩra njega, marona bũrũri wĩ mũru gũkĩra ũrĩa warĩ. 68% andũ a Western nĩ andũ 7 harĩ 10. Ona noguo maroiga. Ona Nyanza marauga matirona bũrũri ũgĩthiĩ wega. Maracoka marorio atĩrĩrĩ, president we mwenyewe rĩ kwa mwaka ũyũ ũmwe rĩ mũngĩmũhe marks cigana? Amwe arĩa maragĩcokirie kĩũria kĩu maramũheire 55%. Marorio atĩrĩrĩ, deputy wake Rigathi wa Gachagua rĩ nake mũkũmũhe marks cigana? Maramũhe 47%. Akenya arĩa aingĩ gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa Kenya tuge nĩ tandũ 7 marauga ũndũ ũmwe thirikari yagĩrĩirwo gũkua na ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama ya ũtũũro amu ĩ igũrũ mũno. Makoiga matiganĩire na makinya marĩa thirikari ĩroya makũnyihanyihia mũtũũrĩre, ngarama ya mũtũũrĩre. Gĩcunjĩ kĩa 30 tu kĩa Kenya yani kuga harĩ andũ 10 andũ 3 tu no marauga atĩ thirikari ĩno nĩ ĩraruta wĩra mwega. Acio gethe marauga gũti ũndũ marona ũrekwo. Nĩguo tondũ andũ aingĩ kĩragi ya Kenya, andũ aingĩ a Kenya maraiga matingĩhota ku afford basic needs. Gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, maraiga maũndũ ma mothe nĩ it is becoming unaffordable for them. Ũhoro wa irio, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wa gĩthomo andũ aingĩ matirahota. Nuthu ya ma minister a thirikari ĩno rĩ maraheirwo grade ya D for dog. Ĩyo nĩyo maraheirwo. Ũrĩa tu ũroneka ũrutĩte wĩra mũno rĩ thirikari-inĩ ĩno rĩ no Professor Kithure Kindiki ũyũ wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri ũcio nĩ ũraheirwo 59%. Arĩa maramũrũmĩrĩire makoretwo makĩruta wĩra kana maroneka marutĩte wĩra wegega nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ ta ũrĩa wa gĩthomo gwĩtwo Ezekiel Machogu ũrĩa wĩna 55%.
The third best performing cabinet secretaries ni transport minister and transport cabinet secretary gwitwo Kipchumba Murkomen, wa urimi gwitwo Mithika Linturi, na wa ugima wa mwiri gwitwo Susan Nakhumicha. Aria mena average other with average performance ni Eden Duale no wa kwa defense sababu na mamba no wa mathako. Eliud Owalo wa ICT, Alfred Mutua wa foreign affairs, na Alice Wahome wa mai. The rest of the ministers have a poor rating. Ugo nikugatia? Nikogo wa themu. D, averaging between 45 and 49%. Na Anita Moses Kuria wa trade, Rebecca Miano wa arid and semi-arid niguo ASOL. Hena Simon Chelugui wa cooperatives kana thathaiti. Simon Idongo hijogo na Ndongo wa treasury wa no wa kigina. Florence Bore wa maundu megi horo wa irrigation. Florence Bore ni wa uruti wa wira kana wa irrigation wa uruti wa wira no wa leba ni hane mahititie. So ipani tuya wa environment ndali hari ahado ramarite wira wega undu mwana Aisha Juma wa maundu megi horo wa public works. Shajuma ni public works na agenda mesawa madikete. Haya Davis Chirchir no ahinyora tuhuthagira energy. Nona ni macokera ru Bore ni mamwikira hari hagireire. Florence Bore ni wa labor na Zachary Njeru ni wa migunda. Munene wa kabuni ire rekago turio todo tithuiri etagwo Angela Mbitho. Kabuni etagwo Infotrack. Aroiga akenya ngi matiwe wirore ya ma minister marutaga. Na matiwe kuma wa minister ahiro iro ciori ekete atia. Na nejeriga kuigwa makirwo metikire guthia gwa ceceni cia mohoro kuga niki marekana ni atia mekete tondu andu matiwe. Woria mundu minister fulani ekete atia ekaga atia diwe. Andu matiwe. Tuthie page 6. Page 6. Page 6 kuratika maisha marathio na mbere na kuongerereka. Thogora wa muturire rathio na mbere na kuongerereka. Tronyo ido supermarket ya Clean Shafire kona Ikuru. Kwa tika ongerera ati ungithiweka mathafu maana ihenya ni ukuona ati sukari no ongererekete na gicunji kia 60 hari 100 na mboco cikongerereka na gicunji kia 47 mutu wangi mongererekete na gicunji gia 9 hari 100 na maguta makongerereka na gicunji gia 18. No na thitima ino tuguraga ri unity 50 ri ciongererekete na gicunji kia 68. Nona uria waguraga thitima ya ngiri tene ri token iria waheagwo ri o mutho ni cianyihire cioka cienini tondu thitima ni yageire goro. Ni token ciagwagoire. Yani agorora aguraga token 10 ukagura token 5. Tondu nona 50% na kuhe nuthu. Ugo iko waguraga token 3 urenderie mwe na nuthu ri. Aya akoro iria warihaga. Akoro ni gas ino ya kuruga nayo ni yageire goro ni ongererekire na gicunji gia 12. Dithoro nayo kiongereka na gicunji gia 18. Na njira ngwiturerwo atiriri uturo thini wa bururi wa Kenya ni wongererekire na 6.7%. Uria indo iria twaguraga tene uria twaikaraga tene maisha ni mambatirire marathio na mbere na kuongerereka ciringi 6 na ciringi 6 kana gicunji gia 6 hari 100. Dora nayo ri ithire Dora riu irahura 150 niguo turerwo. Ndiragwo bawe hakuhigana ria 90. Bao sterling pound. Page 7 ni kuria kwa ODM kwa Raila Azimio. Muthenya wa ira mwana wa Azimio niretete mucemanio wa crisis meeting. Crisis meeting ni ria mugaga atirire ke tucarie ni tucokaniririe soke ni twitane mucemanio wa gucokaniriria ndudu. Twacokaniriria ri tuige mitwe itu hamwe tuyuria nike kiraria kingi Kamau maretana mathakarua Wycliffe Oparanya Peter Munya Kalonzo Musyoka na Jeremiah Kioni acio no tuge atiriri nio atongoria aria megatu thiini wa muno cio wa Azimio na Raila riu ho maracira marehingira handu mathaa mana maracira muno no muthe maratanyo ni megwika major announcement nimekuga kiundu kinene na mucemanio uyu ithu andu andiki a mohoro tutinetikirio kuingira maracira no nginyang'ani wang'ani arigitwira tutingirigwo niki kiraririo na kuratuika umwe wa maundu maria megwika umuthiri ni meguka na fresh demands mena maundu meru mekurehe metha-ini matarari kuo mekukorwo magitwarira president kuratuika ati mwena wa president ri ni uragagia miario iria rathi na mbere kuria Bomas na andu a Kenya Kwanza aria mathia miario-ini ri mabehaviaga tandu maraheo mataro kana marathwo ni mundu ni gioko. Taru kwari na mucemanio wa bangitwo wa technical committee muthenya wa Friday kuria Bomas
nigetha marĩrĩrie mekwarĩrĩria ki. That meeting did not take place. Riu opposition makaiga atiriri, they have listed pulling out of the talks as one of the options. Ugo ni kuga atia? Ni marecurania uria mangieheria miario-ini ino. Bakaiga atiriri, especially should there be no commitment by President Ruto's side on fast tracking the negotiations. Angikorwo mwena wa president ri ndukwonania kwirutira kuhiuhia miario ino tondu marauga ni irathie kahora muno irathi kahora ta nguru. Andu no marokirira deputy president akoretwo makimugweta micemanio yothe makiuga ati ni araitiriria mai mahehu kana ni arathara ni etagwatia ni aragira kene tondu ni arega kuwa utire kindu gikoima kuo. No deputy president araugire atiriri ndari hindi angitikiria kwariririo horo wa githurano giathirire neguo. Discussing the 2022 presidential elections should be dropped. Let them proceed with other agenda items. Let them talk about reconstituting IEBC, embedding the office of the cabinet secretary and others. Haya, riu turakirwo kwanjia muthenya wa Friday kiumia giki ng'ania ni uratwira tweterere kuma Friday political fireworks beginning Friday. Haya, political fireworks turio haha thande cioteti ni kanjia guikio kuma muthenya wa gatano na kwatika miario ni ukoretwo kigwa miario no kiagirwo kiene na riu naigua ati there is a feeling that the talk is too slow. Miario ni rathie kahora ta ihenya ria nguru. The other side, which is now Kenya Kwanza, keeps on making excuses and not turning up for crucial meetings. Matida makiheana itumi cia kwaga guka micemanio ya bata. Ugo baiga, we are going to make an announcement on Thursday. Ni tukanirira undu munene. We have made it clear that pulling out is an option. Ngoro-ini citu ri na meciria-ini maitu ri ni tutuite itua ati ona kweherera miario ri ni umwe wa maundu maria tungika no twehere kou nigetha kwanjia political fireworks. And this was said by a senior official who spoke on condition of anonymity. Ng'ania wina gaturwa kanene no raheire mwandiki uhoro ucio hau kiandari ODM ni merega kuingata andu atano na nio Tom Jenda senator wa Kisumu, hena mundu gwitwo Felix Odiwuor, uyu ni mubunge wa Lang'ata, andu ngimamwita Jalas, Karori Omondi, uyu ni mubunge wa Suba, Gideon Ochanda, uyu ni mubunge wa Bondo, na Elisha Ochieng Odhiambo, uyu ni mubunge wa Gem. Mareriro mutingika oguo ODM tutigithiei ni kiama kiria kirugamagira uhoro wa ngwe cia ciama political tribunals iramerire ODM tigai sorry ndikwenda kuga orimu no tigai gwika oguo murekire sorry ni ndikwenda kuga orimu no haria kiugo gioka mutingaika ta andu uguo andu matingatagwo uguo tare kiria ni tuthi page riri page 10 na ndeto ici ni tugacira wacio Ngai atukinyiria rucio ni cia cambeno itagwo Embakasi ni ndona kwina gathina tondu riri wa mbere director munene wao chairperson wa kiriano wa board ino ni erega gukua na akua watho ugite vice chair no wagirie kuya ki utongoria oyo utongoria kumbe ku boardroom kwa andu matarenda atuike chair na niwe Fidelis wa Ngari anenda hiro namba ciake na tukiaria na ni eguka Ngai atukinyiria rucio ni eguka tuhende to ici cianike kirathi na mbere kwa Embakasi riu ri kwe mucemanio uretanitwo ati wa kugeria ninge kumuhagura Fidelis wa Ngari no muhunjia ni wa miaka 51 ati ninge abahagurwo na taninete thiko igire kuma akine utongoria wa Embakasi ranching njoroge ni kuna niki ni ati awe mugunda yo bito ya kugura mugunda ucoke ugairwo members teketobe tumenye uria kiria urugamiriri wa kabine ya Embakasi ranching gukoragwo na director 14 director 14 ri atatu ni makuite watigara igana oya karamu 13 magakua watigara 11 watigarite 11 haya haria 11 ri eri ni marizainite na njira yao ya kuyendera magatigara andu kenda yes haya aya kenda ri gugatuika atiriri Wangari nake akera ni kurari na mucemanio rendete witwo Wangari nake akera atatu matigoke mucemanio aria mamunyitaga mbaru aigana atatu matigara igana matigara andu atandatu atandatu
nakio mweherie atano matigikoro na quorum nikio mucemanio uria urabangite gwiko tane ucio wa kwenda kumuhagura tane katia utana kinyanira na tondu ni ndiramwathana ni eguka ri ni agacokia imwe cia ciuria icio tuli hau mwene ni hena mbica ya deputy president Rigathi wa Gachagua ndari guku ari kuria bururi wa Colombia na ndeturi mutwarite Colombia ri ni uhoro wa kahua kahua ni agakuaga no ritu muno nikuo ari magicira mucemanio munene muno wa coffee producers and roasters acio nia andu aria makoragia kahua na aria macinaga kahua kana mathondeka kahua riu hau uramuona aramukirio ni vice minister wa foreign relations kuria bururi wa Colombia uretwo Francisco J kuria mucii munene wa Colombia uretagwo Bogota maciria uhoro wa kahua Colombia na kune kumaga kahua muno yes thiete wona ndo njire ndingiaga gukwira tondu riri thiete wira witu mawira maitu ni matatu inform educate entertain tathi hari ha parenting gatagati once you are done with that parenting gathiti na ndikitwo parenting ri muthiraririo horo wa airitu aria magiaga kana magiaga nda mari anini no tugataririo haria from an expert say what does the counselor perspective say. Grace Derito, a family therapist, cautions parents against thinking that their daughters went out looking for pregnancy. Mwiritu akwa gigia kana gigia ihu kana na ndarikitie thukuru ari munini tiga kwamba gutua ati mwana waku ni guthia rathite gucaria ihu. Do not beat her up. Tiga kumuhura. Give her silent treatment. Rimwambe umukirire. Or send her to your relatives. No mutume kuri andu aria mutarainie nao andu anyu. Allow them to go for counseling and accompany them. Ni mutware kwe mutarani na ni wega kuthi nake. Kai kwe andu mahuraga ciana cia ire tucio handa. Yes. Ina kurumwo na kiragwo we ni tucambithitie we ri wana tutirahota ora kana tutingota guthie tutingikara hare ha elders. No do wa mwana tondu o maciarirwo atia acio maramwira uguo ndio maragitwere ngi makigire mwana uyu o mamugeire meke hiko-ini kuringana na uria society norms ikiugaga riu ciana citu ciagia mahu ni irorwo wega ni itiga guthutukanio ona agia mwana ucio ni rerai ya ona nyu mwakirerirwo ya mwana ata is it a crime kugia nda is it a crime riu tiga uguo riu naho ke watho mwana agigia ihu atakiriti miaka 18 ino ni criminal case riu mundu mugima uria wa muhira ihu ri ucio ni wo kuagwo agathitangirwo defilement yes defilement kuko mundu emenyerere muno ona guthi kuga ati ramenyaga ni mwana na guga ginya urerwo atiriri saying they did not know they were minors is not a defense ndogethigwo ati ni ndionaga hana mundu mugima ati ndiroi ndo hau ndogetetera ndo wezi jitetea hivyo no menya atiriri kure aciari amwe makoretwo makira ciana cio ciire tu ciuge kia hinya ne kunyitwo cianyitirwo na hindi yo ri nikoketwo arire gwika mwana riu magu ati ni kunyitwo ri akerwo no nginya uge ne gukuripu nigetha kamwana gakohwo kure aciari meraga mwana uge ne akunyitire na mari ndugu na muritu ne kwendedi tondu muritu abire nderio guya ni aciari yake yes erwe ndugi koguo thiuge ni gukunyita kia hinya na mari ndugu na ringine mwanake wa miaka 17 na muritu wa miaka 16 kana 14 na ni muritu wendire kunyitwo ona niwe wetwarire kiugo na mari na ndugu one ni hari itangi igwa ni aikorwo mwana mundu ni mugima ndungi no mwana wa miaka 17 mwana na mwana ruhani aciari maikare ni mari mwana ndagirie kuohwo mwana kenda kohwo na mwiritu ndakaherithio mwana arerwo no mundu mugima ri hakinya riu ni tawe kana ni ri riu ni njohu riu hau ni uguthie kamiti haya tuthie okahora tuona kaundu kangiteithia wananchi ri tuthie hadu turorio what kind of a husband are you dinamenya maturio uguo niki memoria na macoki ai baturia niki mundu rithiti muthuri gwake ni matho ma muci rithiti ma muci na gwaku ri na gwakwa gutihanaine na ucoka udirikanie riri ngwire president wa
wa page andike handu page 23 tukire twarikia page data yaku ri andike page 23 niko kwira kaundu ndironire kana interest. Haya karatathi ka muico ri ni madagitari madagitari maitu marauga atiriri maheana meri 3 ni mekugoma tondu thibitari tikaire wega cihana kiugo ungetonya thibitari nyingi cia muingi kiugo kia ng'ombe gete ni urega kuona gicoro ona no thibitari hana uguo kiugo kiyurite gicoro kundu guku gutire andu a wira iganu kundu guku gutire ndawa njoroge kundu guku gutire macini irutaga wira murenda ndagitari arute wira atia riu ndagitari marutite mukana kwi ma governors na in fact ona madagitari marugo na kabarire ya ugima wa mwiri wari na national government magavana ni maremirwo ni mathibitari makauga mieri 3 igithira na ti kwiyugithia tondu magavana maya no ugomire nigetha maigue ni mekugoma tondu riri ugima wa mwiri ni wathuka pio miaka eno 10 kuma togia devolution ona kaba kire inengerwo national government urathie thibitari gwakora ndiri ndawa na ne korega kugurwo kana kuiywo kundu guku gutire aruti a wira kundu guku gutire macini na iria ciikwitiruta wira mura expect ndagitari arute wira atia ni ndagitari ararwa murwaru akona ha kodi na macini gia muthondeka chap chap kaundu kana keho kaimaga ka ndagika dina gloves cia kuha mundu kironda ndari na indo cia wira ni ta wira ugacimbe na ndori icembe ukuruta wira uyu atia tariu ithuĩ guku turire tungiruta atia tutari microphone tutari camera tutari studio riu ndagitari arero wenda kazi no ndari kindu giku angihuthira kuruta wira arute wira atia ndagitari uyu witu ni muthomu ni mugi ni aramenya murimu uyu tukuturo no ndari na indo cia wira riu marauga atiriri uyu riu ti mukana ni makiririirie kuigana njoroge ni makiririirie kuigana na ni maremwo gukiririria ringi ni kugoma riu mekugoma tondu magavana no gomire utagoma matigwa ruga yao ni ya mugomo ni weherera ndeto icio ndacirora wega piu ndina ndeto igire cia page 23 na page 31 twambire na 31 nigetha ukorwo wa thicokete na thutha page 31 ira timu ya mubira wa maguru itago Harambee Stars ri ni irathakaga na timu ya bũrũri wa South Sudan ndania mundu mwandikite social media ni ati South Sudan na matiri kiharo kingitwo kiharo no gwithitwe na Nyayo Stadium Kasarani Buhungu Moi Stadium Korea icio ciothe amakantora guthirwo turahotio ni Sudan South Sudan Sudan ni njoru Sudan the national Sudan ire ateneri yo ni mubira ino South Sudan irokire the other day utirita theko kama atiriri yani Kenya ikahotwo ni South Sudan no menya wiathi wao maboneire guku gwitu ona magitura guku akireo ingiro isambu andu aya niguo methina muingiri magatucinda yes how now that's no you see ino ni national shame ni kedra theka tonde ali gwatiri gutirita theko ino ni thoni gwi bururi uyu mukahotwo ni masudu sudu turaguthirwe emwe kwa noti haya andu matangiyuria nyama mukuha yani mwahoto ni masudanese yes it's a national shame yes aibu kubwa sana kwa hii nchi tutigitigane na mubira uyu akao tutiuhotaga tugiconoragwo nginya ni aya tutithitherie maria tuwi ndakora turagutheirwo ku guku gwitu ni masudu atire na tiko mamena andu aya ni ithio tuteithagia etiguo macoka moke matucinde kumwana gutakire iharo ni tutigane horo wa mubira ni tuthitherie maria tuwi ni tuthitherie mahenyaga ni mo tuhotaga ndigetha tutige guconoragwo wagithiji ni ndakire thoni ni thoni na tutireke thio ugo tuhotwo nginya ni ya Ruto South Sudan yakireo nini fio ni turi hoto ni Djibouti na Eritrea tutithitherie maria tukuhota taru Burundi irari hakwe gukinya mbeteka cia Africa Nations Cup no irahotwo mubira wa mwisho irari handu hega muno hau ti hega tukinyete hau Rwanda ongirora Rwanda irathaka mubira ongirora Uganda ongirora Tanzania ira qualify guthia Africa Nations Cup ile igakorwo kuri Ivory Coast ithuĩ twiha ni tuitherie mahenyanga ni mo tuhotaga tutigane na Tanzania kira mabire gwika mabire kwenda mubira wao kama page 23 niguo president Twitter Kim Jong Un araimire kwao
Pyongyang kore North Korea aroka na mugithi ndũrenyera nĩ ũrekururia mairo 700 700 mile ta kilomita 1000 aroka nginya Russia nĩ mugithi ũcio wake ũrahanaga atĩa acha tatu wĩre mugithi ũcio wake rĩ ndũngĩhĩtũkia rithathi kana bomu mugithi mugitĩre mũno niguo ũrona no ũcio wa green hau thutha na kamukururo ka yellow no rathia na speed ya 60 kilometers per hour kahora muthamaki ndakuagwo na ihenya no it is an extra heavy train athanaga uru muno gwake ndienjete muhuko kigarume yothe kuma karĩa kanini kuma kahikere ke grade 1 mejwo take yathanaga uru muno bururi ucio haya undu cio ngi ni bururi wa Libya page wengi bururi wa Libya aya ni andu makua Libya tabaka itura igima ni rahatirwo ni mai na kuratika ni gukua andu makiria ma 10,000 ano Libya ni harugongo demu iratuthukire irokera hata itura igima andu kuraurire brand ne muno andu 2,300 marakua muhthire fa mutuni ratwira itura rire na andu 10,000 na thaa ici 5,000 matira account kana 10 nimegukinya nginya 10,000 araiga rita ria mbere tu manjia guthi kurora miri marakoria miri 1,500 haya no amenya naguo muthenya ungi Morocco nakuo kurakuire andu ingi ona kuo gutiri kora matire mararikia kumenya na ndigara makuite ngaiguira Afrika tha ni tukuire tuthirire muno Afrika tikwega mundu muiru ri ena thina muingi muno Morocco githingithia Libya muyuro na marauga ero nino ejira turekeria hau alikohe no ndungi wona no njire nie ndire no ndungi tiga gwitikira uria wanjira tukinye hau tungetha tuge na hinda ria ino ngitagwo The Standard kabisa na tugithiaga hau ri no wega guikia ritho guku ri Karanja wa Mariamu MC wa kura Naivasha East ri mitambo-ini na arauga atiriri maira ma account ri wetagira gwikwa advertisement o apply wona wa apply ri ukagererio ikiro icio igiri ukagererio ikiro-ini icio ingi no rimwe ri ona ukigeragerio ikiro-ini icio igiri ni kuringanaga uyu kuringanaga uyu tondu maira maya mamwe wa githinjire ni kumenya mundu ku theinie haya he mundu wekira jokto igenda gucea nawe etagwo Njoroge wa Trocadero kana hi athaki ya Harambee Stars ri ni aini tukamanengera mubira tutakumanengita mainage wega muno kiharo one ama ni waibaji tukawalazimisha kucheza mpira tweherere thoni ici akorwo tutirahota taru mahenya ni twikaga wega riu indo ciagirwo guitirwo mahenya-ini muthako ria tuhotaga uyu tutarahota ri achana nae tugutura na thoni nginya ri bururi uyu ate twahotwo ni ya sundu ni thoni sta muthenya wa gatano tariki 15 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ũgeni Zakaria Kariuki Ndirangu kuma Fervent Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Finga iwako ingolera nejikarete ajainaine
Leo no igwatire rwimbo rwakwa tasikiza TV kaundu kahuthu hihinya star 812 star 789 hash ririkana kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. William Samoei Ruto. Tumeanza kupiga break kuongezeka kwa gharama ya maisha. The next couple of months the exchange rate will come below 120 shillings. Hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. As a country we can buy fuel in Kenya shillings. Wagatatu gaka tariki 13 wa kenda mwaka uyu guthurima mwaka umwe wa wathani wa President William Ruto. The big conversation kwambiriria thinasira cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku thiini wa Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Citizen Digital, Radio Citizen na Viusasa. Ule hamu rogwa ni thibitari ya Kirugo yari ya Waisawa ndiri na mathina koguo ndagitari ni mehemehe nacio kuigire tarugo ona Murang'a ndaro gutiri na mathina maingi koguo ndagitari message irandikwo koguo ndagitari ni kuhenania marahenania thibitari Isawa thibitari 47 ndamenya county 47 no magikiwa ni ko majority ni cina thina no na riu hatire thina angiko muingi urauga Mwisawa thibitari ri wa Kang'ethe yakira haya hebu to lomo ni mucogo tutigane cia thibitari aranjira Harambee Stars ni thoni biu ona gwitiro tu suspend mufira miaka 5 nigetha tucoke twajie yani twehere guthaka mifira twajie a new generation of players tondu otherwise tugutura na thoni nona kama hu hena kandu atarathi wega Harambee Stars kuhotwo ni timu ya South taruhe mundu ajira araturere South Sudan arajire tago engineer Kipoi arajire ku bururi ni cio wa South Sudan arajire atiriri ndi South Sudan na nitho ni muno Kenya gucindwo ni South Sudan tondu ni Sudan South Sudan uria kuhana ndutige kwari oguo wi kwene ko kwari oguo wi kuu ruyo ni miari wagiro kwaria wi guku gwitu matigwa giko megukirwo matigwa ate mayure hazima man makiguaga na kasarani guothe akiri watheri megukira na engineer wauga ati ne kuu ndutige kwari oguo wi kwene ndwari oguo acoka Mota gwikirwo ndege ucokio guku aya negetha by the way mundu aragia wakinya Nairobi wa wi kwanyu he miari ungiariria kwanyu wagwa Nairobi waingira ngari ya kwanyu riu hendo no wari urio no wi kwene he miari turoraga injiria Kiboi gire kana ugethire ndorete maigwa gikuyu kana maigwa ruthie biruru na ndukauga matigwa gikuyu mayurezi mamani ino ira kama utiretigira ona ni acoki nduretigira thank you brother asante sana ni thanda kuiguira ndukae gututimurwo ku sawa anyway nituthie gatheti ni ya The Standard gatheti ya The Standard iranjira atiriri ko ona tukiugaga ni mwaka mugima kuma riria igwetete kuma riria thirikari ino yaingirire wathani-ini thirikari ya Kenya Kwanza ona kuo kuri ona kuri ona riri kuri ona kiondu kiu gia gukora ati nita mararua o enye kwa enye kuna the battle within wa mbere kwari na riri na niguo gatheti iratariria President Ruto ni endaga ciama ciothe iria ciombite muungano wa Kenya Kwanza ri si fold up na ituike UDA kana cingire UDA kia hinya no mwana nita maregire Jonathan ANC etikirire ya Mudavadi Jonathan Ford Kenya etikirire ya Wetangula Muraina Irogonya kera ndikageke ni etikirire kia Farmers Party na andu angi mena ciama ciao itiganite riu kiu kia Farmers Party to ni ngumamenya ri no turie muthuri etagwa Simon Kamango wa Starehe tondu niwe secretary general riu acio ni ngumamenya acio no ndimorie acio angedie mamenya riu no na riu kuroria atiriri but also fighting fires over certain decisions and ambitious goals. So the page 4 na tuhutia hanini chiegie horo cio kuratika maudu mamwe mara mararwirwo ri ni uhoro wa maudu megie uhoro wa agikinya mwaka umwe ni maudu maria aneranira na maria ahingitie na maria athiete na mbere na kwirania tondu uria ikaria gitini no guthio kimenya maundu mangi kuragitika kuri na nari na plan ya gukorwo na a super party behemoth no na gukorwo na kiama kimwe kinene muno haya tani to di page riri page 2 to haria turaringithanirio uthamaki wa Moi wa Kibaki
uthamaki wa Uhuru na uthamaki wa Ruto mema president ya bururi uyu Moi wa Kibaki twa muthura mwaka wa 2002 ninguririkana hindi yo ri aingira uguo ambire agiturehera free primary education akirehe githomo gia tuhu ya primary tutiari haga ninguririkana muno hindi nigo twatiire kurihaga Moi wa Kibaki atonyo uguo ri ungumania wambire ukihurwa muno ya githondeka ithitu kwagire nginya anti corruption ni na gwikora radical surgery kuria magoti-ini nurikana majaji maubuthurirwo take ino niguo kwari to kwari yago heheto ino niguo kwari nginya muthuri wa uria warugamire ntire wetagwo Ndarathi wa Murungaru no etiguo ni hindi yo wa kurwa na corruption ari mathakarwa ndari minister wa justice yoyo ni ungumania ukoragwo docket yao justice ucio wagweta ri ati wagweta u Ndarathi This was the first minister wa hindi ya Kibaki wa kiria haya tugithie haya ugogikomudi wori agicenjia kuria jera nginya ukigia nginya kireretwo and komudi cietagwo atia mafathi hado gukuona marori oho na jera gukirorwo maundu maingi muno prison reforms aya agicoka hindi ya Moi wa Kibaki ma minister mari na weyathi wa kuruta wira ni magayagirwo mawira ma kuruta ucio ni mwaka wa mbere wa Moi wa Kibaki riria ingirire mwaka wa mbere wa president Uhuru wa Kenyatta ri tukirwa tene tukuheo laptop ciana ciaritwo ni kuheo laptop ni maheirwo herito it failed the plan failed udocio watege mandethi mwaka wa mbere wa Uhuru ri uturo ugithi iguru kwari na high cost of living maisha matiragwa by the way akomwetereire mutu ukendio ciringi 50 gutire undu tocio ni wega kumenyera uguo mwaka wa mbere wa Uhuru ri tukiamba tukiringwo na bomu tukiguthwo haria Westgate na imaramari umenye mwaka ucio noguo kwari cira wa ICC mwaka ucio wa mbere Ruto na Uhuru ni mathiaga kuri ICC scandal ya mbere hindi ya Uhuru yetagwo Hustler Jet yari iriko ni president ni deputy hindi ya Ruto guthie muno no kuririkana Hustler Jet to Hustler Jet scandal ni tuke mwaka wa mbere wa president William Ruto ni ajiririe na horo wa guthondeka kamiti ya mwanya ya kurora horo wa githomo na kurora kurora horo wa githomo CBC fees ya university igoro take haya kugia na university ya virtual yani university aruto mathari force go guthi kirathi magathoma na mitandao Maisha mabatite reke ngwira garama ya maisha indo igete goro take gutiari utene tax kuna uhoro wa VAT ne yongereirwo gatuika double ni arehete kindu kireto Hustler Fund ukibuthuka KEMSA scandal ha gwacoka kuroka uria raigite ne kugia na ma minister ateithiriria ama minister ne CS 50 arero hindu cio ni kuna watho uguo niguo o mwaka wa president yetu atatu ukoretwo uhana kuringana na uria ngathiti ino ya The Standard yandikite na makoragwo haria Mombasa Road page 8 ni tukureherwo kibande kieru kiretwo Maisha card cimegereirwo kanjoroge ri ni tukuneo kibande gia gatatu riu tondu twari na kiria gia tene ingige kebage gicenjio gikarurwo gituika kierero gioka huduma number ni go transition etike Maisha card niguo acha ti ID no na ID yaku kibande giaku gia bururi kiu huduma card iguthiku huduma ndiritwo handu ti huduma ni kibande your identity card okay tathomaiga government to allocate 1 billion to complete the project which involves issuing 3 million identity cards annually. The rollout will include new national identity card applicants, newborns and those replacing lost identity cards. The first paragraph Kenyans will start receiving third generation identity cards, also known as Maisha cards, in 2 weeks. In the third generation identity card. Tondu he kibande kiria gia tene hena gikiritwe na kio ona ndika nuru wa kibande kiru riu gikiguka gia gatatu haya he said that the rollout will include new national identity cards ara maro ya jeru applicants ara maro ya kieru newborn and those replacing lost identity cards taru ya wina kindu kwamba gutia iko gitiurite haya anyone turning 18 years from the end of this month will receive Maisha card. Yes.
haya wacoka gatuĩka atĩrĩrĩ nĩ kaũndũ karĩko gĩndona gakiuga kũratuĩka atĩrĩrĩ PS araiga atĩrĩrĩ our 4 ĩgũkorwo na maũndũ mana kana kĩbandĩ gĩkĩ kĩretwo Maisha card ĩgũkorwo na maũndũ mana 4 components ya mbere ĩgũkorwo na a unique personal identifier called Maisha number a unique namba unique ĩrĩa ĩgũtũmaga atĩ ona no wage gwĩtwo rĩtwa tũiga namba ĩyo tũkamenya nĩ Kamau 2 Maisha card digital ID accessible on mobile phones a master population register integrating information for Kenyan citizens, immigrants and refugees. Ati ukishamani na mundu na hake, muthira gishamani na mwananchi na huko kana mundu wa uguo no amuria wiyo. Akamenya mundu ucio kana ni mu Kenya, ni mundu wa guthama, kana ni mundu tha urire ni mwithari ngwe, kana ni mundu ukite kucera. Haya, tukamenya kwa ucio. Ni family ya mwendu ne ile field Marshal Muthoni wa Kilima. Ni manĩrĩire muthenya wa mathiko ni mweri 22 mweri uturi wa kenda na agathikwo kwao Nyeri. Uhoro ucio uratongorio ni governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga na arauga igongona ria rigakorwo Kinunga Stadium. Kinunga ndamiona ni kuria timu iria itawa marafiki thakagira. Na mathiko matwarwo hindi yo niki tondu President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua mebise muno megukorwo meja wa bururi riu na nĩ mathiko ma Field Marshal ni mathiko manene niguo governor arauga riu tigugeterera nigetha President na Deputy magakorwo kuo na Field Marshal Muthoni wa Kilima ri akahurukio kwao tetu na Field Marshal Muthoni wa Kilima ni rega gucemania na President na Deputy kuria Sagana thiko nyitari thiru kana titene muno na Governor Mutahi wa Kahiga araiga atiriri ati mutumia uyu ni arendaga atiriri njiri yake iri gakwenjwo ri itwarwo museum ati the governor added that the family intends to fulfill Muthoni's wish to have her hair which was shaved earlier this year preserved in a museum. The ceremonial hair shaving of Wamboi's hair, which took place at her residence in Pembetatu Estate, was a momentous occasion attended by former First Lady, Lady Margaret Kenyatta. Former First Lady, Mama Gena Kenyatta. No madikite Lady Margaret Kenyatta. Ni Mama Gena wali kwa ti Margaret. Kwa ni mahititie Margaret kwa dika Mama Gena ti Margaret. Ni Mama Gena. No eri ni former First Ladies. Yes. Kwa kila mahitia ni uriku wari hindi yo Muthoni ejagwo ki na ni wega ni mahitia muno mwandiki wa mohoro akihitia na reto Amos Kiari mwandiki wa mohoro ndagirwo kwa mistake ta ici cia maritwa not allow that ndike gwita Kamau gwitagwo Njoroge yes retwa ni Bukio no tari uri ndugita wa Matangi senator ni governor ni former senator current governor wa Kiambu we mwandiki wa mohoro worth mushara ungihetie gito gwikate aiko we mundu wa mohoro ni ukuhetia ri raia muingi raia you are saying a very very important thing. Yes mwandiki wa mohoro ti wa mahitia ta macio magwita mundu ritwa riria ritariro ria kuga ng'ani ari kuo na ndari kuo tarara bisha page 19 kana kinyete ho ndiko kinyete no nego kinya ho ndu ni thia ukahora ni bisha ya bururi cio no na tarara uria ngari ra uria muyoro cio rekire guko ne bururi wa Limbia we no tarara ngari muma bara gai mugoka muhatitwo Kuratika, it is estimated that 25% of dana in Libya has been wiped out. No na itora igima 25% that you now. Utri modera ini yagoto. Itora igima ria thiro guo. Sekte ngima. Gai to igurera. Tarabishe ruwa amara kwirire ngari ni. Ndirona. Ni mamahiga. Makorereirwo ni burama. Ni muyuro. Korea Zimbabwe na kuo ri. President Emerson Mnangagwa ri.
ari kuhe murio wira wa minister munaga goiga gwatikaga andu Zimbabwe meciragia meheria etagwati mugambe ati bururi ni wagira andu acio moimire nita kuma itaroka gwa riko nita maramunywa magego maria mataratura wambere githurano giki kirekirwo bururi ni wa Zimbabwe watikire nikiye Kenya kitai na githurano kiega kuri areke ngwire acoka munaga gwa aingira ri anengera murio wira wa minister sani yake witao kuda kwashe imagine David kuda kwashe ri nepotism tahana na aguthwo wira wa finance aguthwo minister munini wa minister wa finance munaga gwa wa Zimbabwe meciragia ati meheria mugambe kwagire acoka oya riri mundu mwitaga mama nephew yake na akiamutuma gwa tourism riu no ni thirikari ya family Kenya tibere Kenya ha democracy ri tibere we guko ni gwathuka Zimbabwe maramunyo magego maria mataratura na gukuithio hema njigu atiriri meciragia ati meheria mugambe ati ni kwagira moimire itara makigwa riko ndamaiguira mekurutonga niturikie na page 20 ni muiguaga rũĩ rwĩtagwo River Nile River Nile ndaruona na nĩ mwĩrumĩte gũkũ gwitũ kihumo nĩ gũkũ Kenya rugathie nĩ gũikũrũkaga nĩ Kenya igũrũ wa Misiri Misiri ekore ona Sudan yethe witũ nigetha maikũrũke magaikũrũka makagera Ethiopia magathie nginya kũrĩa Egypt magathie nginya Mediterranean rĩu mo Ethiopia ri he demu araka nene muno na demu ĩno nĩ nene ũũ atĩ ĩigana the size of Greater London tigo no it is more than a mile long kilomita kuigiri nĩ demu ya kilomita igiri na kũraiha ri nĩ mita 145 kũraiha ũguo yani atĩ kuma harĩa maĩ thĩ nginya igũrũ piũ nĩ mita 145 nĩ demu nene mũno ĩyo no ithingithia thĩ rĩu rĩ mundu ũyũ ũretwo Ethiopia ri arenda kuonereria rũĩ rwa Nile tondu ĩgũkĩruta kũ maĩ Egypt na kiarute ko Egypt umenye arirayaga 90% yotonga wa kuhonia andu ao urirayaga na rũĩ rwa Nile na ndirangura Misiri no iguthe demu ĩno na mabomu no ĩtuthũranio watika demu ĩno ĩngĩihũra ĩngĩhĩtia tuĩke nĩ ũgwati mũnene mũno yes ĩngĩagĩtũnina haya nĩtũcoke harĩa rĩ ugenda kunina mu Misiri no kuhinga rũĩ rwa Nile na nĩ rua arĩagira rĩu rĩ nĩ egũkira ũguo rũĩ rwake rwĩkwate maĩ nĩ ma mũndũ ũrĩa wĩkĩanda tu ũrĩa wĩ rũgongo rĩu rĩ no with a population of 107 million people Egypt relies on River Nile for nearly all of its fresh water ona Sudan ĩrĩa ya tene rĩ na ĩna andũ milioni 48 rĩ ona yo ĩtegemagĩra rũĩ rwa Nile mu Ethiopia ũyũ rĩ ũyũ mu Ethiopia rĩ nĩ ahoya maĩ mau nĩ amaroria demu nĩ amonereria gwake aya meke atia na nĩ kũrĩ agreement ya sainirwo 1929 hĩndĩ ya thũngũ na gũkĩiguithanio atĩ gũtirĩ mũndũ kahutia maĩ ma River Nile tondũ mathiaga gũteithia andũ arĩa mekĩanda Misiri rĩu mu Ethiopia nĩ amoya ũyũ nĩ akũgũthwo taigua a treaty agreement yakirwo 1929 along with a treaty yakirwo 1959 gave Egypt and Sudan rights to almost all the Nile's water. Yes. Na wacoka gatuĩka atĩrĩrĩ Egypt maĩ magetia meherio na gĩcunjĩ kĩa 2 2% of the water ngeherio nĩ mate ĩka 200 cia irrigated land. Demu ĩno wona yarĩkana yaiyũra maĩ rĩ no ĩgũciara thitima tũngĩona nayo Sudan yothe South Sudan Kenya Egypt na Eritrea. Mu Ethiopia nĩ araria ũru arauga atĩa nĩ agũthwo it should not be bound by these old treaties because and it decided to start building the dam during the Arab Spring when there was a political turmoil in Egypt. No rikanire kulari hediria fatale sisi meheragia Hosni Mubarak gogyoka jaba yetagwo ya Muslim Brotherhood Mohammed Morsi nevuataga ma Egypt muno nyendete andũ acio Egypt Israel uguo nevuataga kwa rĩra gĩthagaga gokio kĩa Arab Rising rĩ niguo mu Ethiopia anjirie gwa akademu ĩyo aime arĩa maĩ nĩ neighbor ya wonaga kũrĩa kwĩna ngũĩ akanjia gwa karũthingo agateka advantage nĩ akũgũthwo Misiri ndarĩ therũ ai ndagĩtunya maĩ kĩanda nĩ momorwo rĩu kĩrĩa Misiri aranegena nĩ rĩrĩ
Mu Ethiopia ne go control mai maria imagine Misri araona na ru menye Misri 90% kana utonga wake wothe umanaga na rwiro rwa Nile Ethiopia no Misri ne kira ne desert ne ku bururi mumu na mari nyuaga mai maya hatire uteithio wa wothe uma river Nile ru mu Ethiopia ri na mu Misri matiraraniria matirona na ruheni weno mwari na mundu raunereria mundu ra na ole kegire ndathake na Egypt Misri ni muru Misri terera ne ukuona terera ne ukuigua horo Ndera turekeria hau nigetha tunya mundu mai ai gutithia goguo na niguo ndimwira mai ti manyue mu rugongo ona uria wikiande na right ya mai macio na ne kuiguithanirio atige kuoya mai mau nona riu ni amoya turikie fio na page 32 ireka turikie fio page 32 Njoroge he na kire tutigetie tucokere ici cia giconoko gikindirathie ngiragwo ni muthuri uyu gwitwa engineer Kiboi wi kuria South Sudan thoni nene muno turekirwo bururi wa Kenya timu ya mupira marahurirwo ni South Sudan andu matari kiharo mathakagira rukungu-ini ithuĩ twina kiharo kiaga muno ito Kasarani International ona ginya kirigiti ginya Nyayo Stadium ginya Buhungu Stadium thoni tahana ni twaconorwo Njoroge na ndero atiriri ni mundu ucio wetwo Kiboi na ni akaga muno ni kunjira horo wa South Sudan no turarangia anjira kuria South Sudan kwina a Kenya aingi muno maikaraga Juba turithie ku Njoroge no nyende mukena kama mucere Juba guku turaingi muno makiria nyumba itu ya mumbi nyumba nene na ku mugiko caria bia etha indo kuria guothe cikuoneka bururi thino yethe ni itu nayo etha ikanya mugo etha indo Kiambu gutire Murang'a gutire Nyeri ndari kwikumbe ritire kindu wona miara mano umagara riu hindi abunge marathiite guthaka mathako ku a Kenya magathie ku na maronana ku Juba na handu hangi hega ri na ithuĩ abunge turahota South Sudan abunge tu ni marahotire South Sudan mu thako wa volleyball matongoretio ni mubunge uria witagwo DMM nona DMM ni muraihu koguo hari ona no gwika u ona kundu kungi kwega tungiguthuka ri ni Kongo DRC Kongo kuria gwigwa gwitwo Ituri na Ngoma kundu kune kwega muno Malawi itajira atiriri capital city ya Malawi itago Lilongwe kana Blantyre ni I think ni Lilongwe but oria Malawi na Zambia he bururi ungideretha hau ni hari Botswana ona Botswana ni guo Botswana kwa jaji guaga atiriri mundu aguraga ngari 3 tondu watwara ngari Gaborone capital city yao guturirwo makanika ni anini handu hatu tukimaniria hangira ogoni tutiguthuka Botswana ikuruka na ciringi yao ni ta ciringi 50 cia Kenya baile utonga wa iguru muno kwaje ungithi ku ona ng'ombe nyama cia ng'ombe ri ciekerea muno guthiaga wega muno tutiga utinda haha riri haha Dubeli twarame tuthereme kwaja mafurori ma matarenda visa ithe ati mafurori turathi gutukero no tuthi atari maundu mau mwicirie uria mungiumagara tutige guikara guku tu ona Canada taru Canada ni turaragia na Canada itagwo Njoroge wa githire ni murata wakwa korwo Canada akanjira Canada ri ni hindi ruwira maira marajia kuyumiria gutanathio winter thirikari ni teithiririe anake na iretu itu kuona visa ya guthiko mundu thirikari ni yagire guteithiriria tondu andu ni maratikirwa advantage na andu aria matwaranaga ku matwaranaga ku agencies no magithukume thirikari mathukume thirikari akirehaga agencies marwa no riu thirikari yagire gwe fast track ya guteithiriria kugia visa kuheo visa kaigatiriri mukenya one witu ni marwa ma thirikari mehinya irwa ria thirikari ri hinya akiga andu amoka ku ni marireha igoti nini ku na magacoka makireha igoti ku bururi-ini wa Kenya niguo reke tugeria tungata tuteithia andu mone mawira na kuja ndukenjetikirie riu njira cia migunda twina Martin Kamau wa Farmhold hau akirehega nigetha nani tucoke tukorona Kamau athu etagwo fio ni fio tukorwa maundu megi horoto utongoria wa kuria mashinani niguo ni MC wa Karura good amukira ngeithi cia fresh wa Mboi ni ndacia mukira wega muno uria wa protocol wa Mboi wa protocol ni atugeithia na ndageithika muno ni akire ati wa Mboi ni akire ati
kama udira kunyita yakora wa boire fresh wa boyo wito ri ni akiri ate ni ukujira to imatwa ndikia mitambo ini onoke ndagwira one anogwire uri akiri ni miaka yako wale yakera riu ndina one yako aliama wa boini akiri ate fresh ya boy ni undu ungioneka kana ni undu wa ekire tutangimenya ni undu uronekana maitho Governor. Na waitress. Lea peke yake. Tafarira ya Ithagariene irathanduka thandi. Eyo mitugo we nayo. Ti miega. Aire tumekwenda kufundithio mitugo ta lea. Sorry. Nao mashabiki matitigitwo na thutha. Nitukenagio ni ithaga ona turagia kurituka ri. No mwende makiria. Why is difficult try for us? Where's we? Tondå na gä thå ngå kä rä aragia rä ona mwana wa banu ndangä hota gå kä aria no må mene na mwätigä re ndegwa mapasa å cio nginya thura yake nyitanä ra na mafans magä tereta megiä rå gano rå rå makä nyuaga gacai kahiå gacamu thä-inä wa cai therå marenda kä mababas nä o mena mbia hihi gå karä kä rä ria atä a koguo ramenyire Nick hakuhĩ kũmenya mũbango waku niĩ mauwe we ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciako aracokia mbeca na ti nyoneki ndegwa mbeca nĩ ekũmũraga nĩ mũru ũcio agacai ũyũ nĩ wagĩrire biũ rĩu we cambĩki mũrũmwa Ithagariene wĩ mũbacĩrĩre Ithagariene rĩkaga mũno tondũ ũkaga gũtara andũ ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ oya mũndũ waku ũmwĩthambĩrie ũcoke ũmũhoere Ngai agĩe indo cia wanyona na gaka ũkamenya ndoka kũnyua cai hau hanyu nĩ tũcemanie ng'enda-inĩ cia biũ sasa tũterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa Ithagariene atĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruto Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruto Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruto Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Dark Balance, the Maigera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigo Dedone, 100,000, Title Deed, Electric Phase, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiro Kehuguro, Vimone 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. I, William Samoei Ruto. Tumeanza kupiga break